Ndio sanga utwara ciana icio ciana ciakwa nginya ciambia guthaka na kuyaka riri uguo ndio sanga mutumia uria ni akua ni arwara uri urakurutire horo ingi kwendia sanga yakudati wodi o wiki ndio sanga fiyo riu ndio na ciana none wo kinjira handu sanga riu ikiaga customer hakiri ciakwa cikinjira no nyendi fangi ni kae muguruki na ngimendia ni ukumendia no mbere ni uranywa sanga yo redia ndiranywa ndicamaga na ndindanywa joy no ndeta mundu wa manyuaga ngugurira 10 ucame joy fangi ni ukunywa acha na ni yo redia na ni njui kuoha guthogota ni ngumioha wega muno ndelirio miaka ĩngĩ nyitwo no nĩ thirikari ndakĩnyitwo rĩ gĩtwarwo ũtũgoro wa 27 wanyitwo nĩ thirikari ni ũgũthiĩ kuoho nĩ tondũ wa kwendia fangi ni guoho miaka 10 no ndoho miaka ĩno 10 rĩ ndai na mbeca ngĩcokia appeal board pending appeal tondũ netikania na kĩoho kĩu njiragĩre ndĩ nja na ngiuma gĩcira miaka ĩna ndĩ nja gicoka ngĩthiĩ ngĩoho judgment ya Kenya no kuoho ndohirwo miaka 6 na nuthu ni okuohwo na hĩndĩ ĩyo ũmenye ona mami ũrĩa witũ wamenete nĩ akuĩte ũguo ciana ciakwa ciatigwo atĩa ciatigwo ũguo rĩu wohwo rĩ wohwo njera ĩrĩkũ Kĩng'ong'o Nyĩrĩ ũngĩoho miaka 6 na nuthu o harĩa ndagĩrĩire ndarĩ kaitu gakwa nako abota na kinya rĩu rĩ ciana ciaku atigĩra ũ ndacitigĩra ũguo bũrũri tata wao gĩkenda gũka kũmarora kana kũmateithia rĩoke we ũgĩthiĩ nĩ ngĩohwo miaka 6 nĩ ũgũikara no nyũmba ndaikaraga no magũikara rĩu nĩ waikarire njera miaka 6 ni na mĩeri 4 kũu njera rĩ wathi nĩ ũkora maũndũ ta marĩkũ nĩ maũndũ wakorire kũu rĩngĩ tũtoi nĩ ndathiĩ njera niĩ njĩra ti kwega tondũ njĩra mũndũ akoragwo na freedom tondũ kũu ndĩ njĩra rĩ no mwana kaitu gaka kanini nĩ kagĩa nda wamenya atĩ kagĩa nda gegaikio tarĩ ho ni na mwana akua mwana wa no ndakuithĩtie na kũrĩa yani nĩ pattern yaku nĩ kĩambia kuhana nako kana kagĩa njohi no andũ a njohi mo maka njohi ndendagĩria no maroka acio ndendagĩria na nĩo marendia tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ kana akĩgĩa mwana na nĩ kana harĩa ndagĩrĩire ndaĩrĩa nako Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together.
all they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa wacheka kunyita ogani thini wa tabarita ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni tinambe kuro kigacira thini maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetagwo Ngogo wa Karanja MC Mubui wa Mbari ya Marigo uranyamukire mwe kwa mwe kumagie mukawa wa Stanley's Haven. Stanley's Haven gura ni mukawa mwega muno kuro mwena Murang'a town Mukuyu kilomita nini tukuma thoko ya Mburi kuria Mukuyu handu ungienda kuhuruka na family yaku na arata aku uke kundu kwega muno kundu kwega ungihuruka wega wiciri horo wigi Stanley's Haven mwena wa Murang'a Mukuyu tukoragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe nitukoragira maundu maritu andu makomakira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka gukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Murio family, the only family with positive vibes. Thaya mundu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu akeana rugano rwake kuringana ura we angiona kwagirire na ure we mwene angiona niguo kihoto gukorwa gika uguo Gakonyita ogani thiini wa tabarita ya muthenya umuthi no ngagurikania ati ni hinda riaku ria gucenjia thimu yaku wi hau na no wende ukorwo ukigura thimu especially season ino ya Valentine ndirathira wega uguo hindi ya wendo season ino yothe turakwa ni hinda riaku ucenjie thimu yaku uthii kuria gwetagwo Phone Place tondu Phone Place nimakuhingurire mweke ucio nigetha gutigirira ati we wakorwo gitwirorera we wakorwo gituthikiriria na we murata wothe wa the Murio family ni we gia na kiheo gia gwithondeka na njira njega twakwira wathigwa Phone Place wagura thimu kaheo discount. Number 2 kaheo rigi accessory undu ucio ungi wa kerere ati no hota guthigwa Phone Place no urehe undu kindu gitagwo ripa mdogo andu a Phone Place ni mekurutira wira ucio na njira njega na twakumenya twakwira ati aikorwo wi diaspora kana wi kuru guothe no ugure mundu kiheo guku na ithuĩ tumutwarire marakwe opportunity ya kwika kindu gitagwo trade in uguo ni kuati no uthigwa Phone Place manengere thimu iria winayo wamenengera thimu iria winayo wongere kindu kinini nengerwo thimu ingi bata ni ukorwo wina ID na rithiti iyo maundu maku mambirie gukistart na maundu maku mathi na mbeko makithie na njira njega tengera kuria gwa Phone Place kundu gwitagwo Nairobi Bazaar House first floor wa makora kuuguo nigetha motungata macio ni ukuheo na njira njega na ni Phone Place marakwira pia wewe jipende season ino no wega ngurikania ati na tugithie na mbere gwa Phone Place ni wega nawe ni njugeceka love yourself witware handu especially Eastern no ambie gubanga thabari yaku ya guthi handu no tware family yaku no matware Mombasa no uthio ku Diani o ku guothe no uthio macerie ku Mombasa no matware Masai Mara na Nyuki Nairobi no matware Dubai no matware Israel kana kuria guothe ungienda guthie andu metagwo Mavo Safaris ni magubangagira thabari icio magubangira thabari iyo iguthie ku ukamithiiri magubangira thabari iyo wakorwo ukihuthira transport iri kwa ikabatara tu guide kuria ugaikara magubangira maundu mothe na njira njega turako introduce kindu gitagwo Musafiri Wallet ni kuga atia ati no urihage oro kahora wamenya ni ugathi hindi ya Easter rihaga kahora wikinya hindi iyo maundu maku makorwo mahuthitio na njira njega no kariha so mahurire thimu no hure Mr. Ian niko tukira 0718 ambirie gubangira thabari yaku na ndina mawathi na Mavo Hills ndukerira karibu sana. Thank you very much gacokia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku rithira mbe na gutue ni tukenaga muno hingo ciothe ndina mugeni wa Njerera kumoro kuria Nyeri County gatura kanyu getagwo atia Katoi Majengo Majengo kari Salam ehe njiareirwo nanga kurirwo ku ndagicokire ngithama urari tutari na hinya nikiko ndiraigua ki
Ndina ũru. Nĩ wĩroraga tabarĩra citũ? Nĩ mũno. Nĩ ta irĩkũ cigũkenagia? Cia Karitũ. Karitũ? Wow, Karitũ wĩ fan wa Karitũ. Na nyina Karitũ. Ndwendaga cia mũrĩo? Nĩ nyonaga onacio. No ndũkĩrĩ wacio mũno? Ndĩ wacio. Ndĩ wacio biũ. Ndĩ wacio biũ. Nyonaga na nĩcingenagia mũno. Mũtũrĩre ũyũ mũndũ ndekwenda kũritũhia maũndũ. Twĩna maũndũ maragũtindĩka ũguo no nginya wethe handũ reducaga stress. Ndũgĩtũgeithie twĩre marĩtwa maku na ũcoke nĩtũgũkena mũno. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Mariam Ali. Mariam Ali? Mariam Ali. Rĩu nĩyo rĩtwa rĩakwa. Ndũrĩ rĩa Gĩkũyũ? Aca ndirĩ rĩa Gĩkũyũ. Ũciarĩtwo wĩ Mũithĩramu? Okay. Njĩtwo ndĩ Mũithĩramu. Itũ nĩwe warĩ Mũgĩkũyũ. Mamu wanyu? Aumĩte kũndũ gwĩtagwo Ihũrũrũ na kũu Nyĩrĩ. Agĩũka akĩhika kwa Muslim. Kwa Muslim? Ona rĩu ciana ciaciarirwo cirĩ Muslim. Ona rĩu ũrĩ Muslim? Kwa rĩu ndĩ kuo ta mũndũ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ũgũciarĩrwo kũ ta tũhe rũgano, waciarĩrwo kũ Ihũrũrũ? Niĩ ndaciarirwo, mami witũ nĩoka nĩahika Nyĩrĩ. Ahika Majengo. Kwa mũthuri wĩtagwo Ali. Ali? My father. No nyũmba cia gũkombora. Ali nĩ Mũgĩkũyũ? Aca, Mũithĩramu. Mũithĩramu? Ahikia Mũgĩkũyũ? Nake Mũgĩkũyũ ndagĩtuĩka Mũithĩramu. Okay. Rĩu mamu wanyu agĩtuĩka Mũithĩramu? Agĩciara ciana, rĩu ndagũciara ciana cirĩ Ithĩramu. Mũgũciarwo mũrigana kwanyu? Tũrĩ atandatũ. Wee wa kaigana? Ndĩ wa kana. Wee wa kana. Nĩ ũgũthoma thukuru? Nĩngũthoma, nĩngũingĩra cukuru tagwo DB Muslim. DB Muslim? Hau Nyĩrĩ taũni. No ndagĩkinyire standard 6. Ngĩgĩa nda. Mwana wa class 6 no wagĩa ihu? Wĩna mĩaka igana? 14. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, mami witũ endagia njohi. Mamu wanyu nĩ mwendia wa njohi? Njohi ĩngĩtagwo macore. Kaya akĩendagĩria kwanyu nyũmba? Koguo gũtirarĩ ũkwa andũ wa gũkĩnyua njohi ĩyo. Arũme mokaga kũnyua njohi kwanyu nyũmba? Kũu nyũmba. Rĩu nĩho ndagĩrĩire ihu. Ũkũgĩa atĩa? Ngũgĩa atĩrĩrĩ, ndagũra tũmandathi na iria. Tũtionaga iria. No mũndũ wokaga kũnyua njohi kũu. Kwĩra mam? Ũkonyua karia na tondũ ndionaga rĩ. Nĩngũgĩtheka tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ũka mamu ũnyue karia na ũkĩrĩaga keki gaka. Rĩu hau rĩ, ngĩmenyera kũgũragĩrwo tũindo tũu tũthaka. Nĩ mũndũ ũyũ? Nĩ mũndũ ũyũ. Rĩu hau nĩho ndagĩire nda. Atĩa o nyũmba-inĩ oro ĩyo? Aca, ndagũkĩndwara gwake. Agĩgwĩta? Tũgĩthiĩ gwake. Na mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkĩgũrwo ũrĩa ngũragĩrwo karia na mandathi macio. Na ndimenyekaga ndĩna nda. Hĩndĩ ĩno wathiĩ rĩ, gĩthĩi nĩ gĩgũthĩa? Nĩ ũkũrara kuo? Ndikũrara. No ndagĩka nini? Rĩu nĩwamenya cukari ũtaroĩ? Nĩ ndĩthiaga. Rĩu hau nĩho ndakĩgĩire nda, tondũ ndagĩire period yakwa ya mweri o rita rĩmwe ndĩ mũirĩtu. Yoka rita rĩmwe ũkĩgĩa ihu? Ũgĩthiĩ ũkĩambia kũrũma cukari? Wambia kũrũma ndũgũtiga? Nĩngwamba gũtiga. Tondũ rĩu ndagĩa ihu rĩ, mũndũ ũrĩa ndarĩ na bata nani atĩ ta wa kũũhikia. Nĩkĩ ĩkĩendaga? Na mami witũ nĩwona nĩarakara. Nĩ ũrera mamu wanyu wĩ mũritũ? Niĩ ndiramenya kana ndĩ mũritũ, ona nowe gũcoka anjĩre. No ndakũnja na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akũnja rĩu nĩwona nĩũronire ũragĩa nda. Ngarigwo nĩ atĩa aranjĩra na akĩmena mũno. Rĩu nĩ nderagwo rĩu ngorĩrĩria na kũu, ngerwo ndĩna nda, ngakĩũria nginya mwana umagĩra kũ, tondũ ndikĩũĩ, ngakĩrwo. Rĩu mami witũ tondũ nĩarakarire mũno rĩ, ndabocirwo gwetherwo wĩra wa nyũmba nĩ mũtumia wonarire ngĩthĩnĩka mũno akĩnjethera wĩra nyũmba Nairobi na nda yakwa. Agĩgwethera? Hĩndĩ ĩno watiga gĩthomo nĩ akũiguĩra tha biũ tondũ ndarĩ na thĩna biũ. Akĩndwara Nairobi ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba, ngĩgĩra mwana kũu. Rĩu ndagĩa mwana ndiaikarire ningĩ ngĩwacoka kũ, no ndĩ o mũnini biũ. Mwana ũgũtigĩra ũ? Mwana ndĩ onake, mwana ndagĩra kũrĩa rĩu Nairobi. Wagĩra kwa mũtumia ũrĩa? Ĩni gũkũ ndaumire. Agwĩtĩkĩria ũgĩre mwana gwake? No ndiarĩhagwo rĩu mũcara, no ngakiuga no wega.
Ngĩkĩra mwana kũu, ndagĩra mwana kũu rĩ, ngĩikara rĩu ngĩcoka ngĩinũka, no tigiti ndaheirwo. Ngĩkĩinũka, no rĩu ndĩrainũka kũ? O njohi-inĩ oro ĩrĩa? Na mami witũ nĩamenire rĩ, na ndĩ o mũnini ndirĩ na mũndũ ũrandara ndirĩ atĩa. Ngĩikara na mwana ũguo na mathĩna kana gagĩkua. Nĩkĩ gakua nĩkĩ? Pole. Tondũ ndĩrakoma nginya nja. Tondũ nĩndĩraingatwo ndĩ mũmene piũ rĩu. Mamu wanyu? Mwana akĩgucia pneumonia agĩkua. Na mũgĩkĩmũthika? Tũkĩmũthika. No rĩu rĩ, ndiaikarire mũno itakũgĩa nda. Tondũ ndirĩ na mũndũ wa kũnjĩra atĩ rĩu ningĩ no ũkũgĩe ngĩ nawe? No keki na iria? Nĩngũgĩa ngĩ. Na nĩ keki na iria? O mũndũ ũrĩa ũcio warĩ wakwa nowe thithia yũka rĩu ndĩ kairĩtu kega. Na nĩ wakĩrugĩrwo no wahiũhĩrio? Nĩ wega piũ nĩ mũtumia. Nĩ waihũria? Na Ngai amũige handũ hega tondũ nĩahurũkire. Ngĩgĩa kana kangĩ. O keki-inĩ ĩno? No ũgetĩkĩra? Mũno na ngĩgĩa kangĩ. No ti kũnyita kĩa hinya? Aca. Nĩ wendaga o nawe? Tondũ rĩu ndakĩmenyire ũrĩa gwĩthiaga. Aya rĩu Rĩu ndagĩa twana tũngĩ twĩrĩ. Ngĩgĩa kangĩ. Gake? Wa gatatũ rĩu ndiratũciaranĩra ũguo. Nowe? No mũndũ ũrĩa. Na keki na iria? Kũndũ kũngĩ no kũrĩa. No gakeki na iria? Rĩu nĩarahe akahe ta igana. Hena rwĩmbo inagwo ngũkũ ihenagio na mbembe, we waheni irio na iria. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ngũrĩo nĩ thĩna na ciana ĩ. Na ndĩ o mũnini ĩ. Ngai. Rĩu atumia makanjĩra tũthiĩ tukone kĩbarũa. Kĩbarũa ya kũrĩma ndiũĩ tondũ ndiakorire mũgũnda witũ. Nĩguo nĩ slum? Nĩ slum, yes. Rĩu kĩbarũa kĩrĩa ngũruta nĩ gĩa kũhũra nguo kwa hĩndĩ. Ngathi ngahũra nguo. Na ndagĩa rĩu kanyũmba. Nĩwagĩa kanyũmba gaku? Ndagĩa kanyũmba rĩu tũrakoma harĩa thĩ na ciana ici. Ngathi kwa hĩndĩ ngarĩhwo 70. Ngatinda hau ngĩhũra nguo. Ngoka. Mbeca ici itikũigana kũruga. Ngagũra ngima mũkawa. Ugali surua. Andũ aya makarĩa. Rũciũ ngaroka kũ? Oguo. Ngĩkinyĩra handũ mũtumia ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu no twendie njohi, no twendie cang'aa. Cang'aa nĩ ĩrĩ mbeca mũno. Cang'aa nĩ ĩrĩ mbeca? Nĩguo nderwo rĩu. Wĩna ciana ithatũ hĩndĩ ĩyo? Ndĩna ciana ithatũ na ndirĩ na ũndũ ũngĩ na nĩguo noga nĩ 70 iria. Ngĩmwĩra rĩu tũgwĩka atĩa? Tũkombore kanyũmba. Tũgĩkombora kanyũmba tũkĩambia kwendia cang'aa. Twendie cang'aa rĩu twarera ciana rĩu ciana ciakwa nginya nĩciambia gũthakara na kũgĩa kariri. Ũguo ndendia cang'aa. Mũtumia ũrĩa nĩakua, nĩarwara rĩu. Ũrĩkũ ũrĩa ũrakũrutire ũhoro wĩgiĩ kwendia cang'aa? Nĩakua ndatigwo ndĩ o wiki. Ndendia cang'aa biũ rĩu ndĩ na ciana. No nĩguo gwakinyire handũ cang'aa rĩu ĩkĩaga customer. Hakiri ciakwa cikĩnjĩra rĩu no nyendie bangi. Niĩ. Kaĩ mũgũrũki? Na ngĩmĩendia. Nĩ ũkũmĩendia? No mbere nĩ ũranyua cang'aa ĩyo ũrendia? Aca ndiranyua. We ndũranyua? Ndicamaga na ndanyua njohi. No ndĩreta mũndũ waya manyuaga ngũgũrĩra 10 ũcame njohi ĩyo. Bangi nĩ ũkũnyua? Aca. Na nĩyo ũrendia? Na nĩnjũĩ kuoha gũthogota. Nĩngũmĩoha wega mũno. Ndendirio mĩaka 2 ngĩnyitwo. No. Nĩ thirikari. Ndakĩnyitwo rĩ. Gĩtwarwo rĩu tuoga ũhoro wa 207. Wanyitwo nĩ thirikari nĩ ũgũthiĩ kuohwo nĩ tondũ wa kwendia bangi? Nĩ nguohwo mĩaka 10. No ndoho mĩaka ĩno 10 rĩ, ndarĩ na mbeca ngĩcokia appeal, board pending appeal. Tondũ ndinetĩkania na kĩoho kĩu njiragĩre ndĩ nja. Na ngiuma ngĩcira mĩaka 4 ndĩ nja. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩohwo. Judgment yakinya no kuohwo ndohirwo mĩaka 6.5. Nĩ ũkuohwo? Na hĩndĩ ĩyo ũmenye ona mami ũrĩa witũ wamenete nĩakuĩte. Ũguo ciana ciakwa ciatigwo atĩa? Ciatigwo ũguo. Rĩu rĩ wohwo rĩ? Wohwo njera ĩrĩkũ? Kĩng'ong'o. Nyĩrĩ? Rĩu ngĩohwo mĩaka 6.5. O harĩa ndagĩrĩire nda rĩ,
kaitu gakwa nako abotana kinyo riu ri ciana ciaku atigira u ndacitigira uguo bururi tata wao gikenda uga kumarora kana kumateithia rioke we ogithie ningiohwo miaka 6 ni uguikara no nyomba ndaikaraga no maguikara riu ni waikaria njera miaka 6 ni na mieri ina ku njera ri wathi ni ukora maundu ta mariku ni maundu wakorire ku ringi tutoi ni ndathi njera ni njira ti kwega tondu njera mundu akona freedom tondu kuku ndi njera ri no na mwana kaitu gaka kanini kagienda wamenya ati kagienda gegaikio utari ho ni na mwana akua mwana wa no handa kuithitie na kuri yani niki pattern yaku niki ambia kuhana nako kana kagia njohi no andu a njohi mo makai njohi oende ndagiye no maroka o acio ndendagiria na nio marendia ni tondu matie na undu ungi kana akigia mwana na nikana o haria ndagirire ndairia nako mwana akwa ni guyuka ndungiuka guthika mwana wi njera ona ko tona ndo akimuonete ndamuonete rimwe ndareheirwo hau ndirica-ini kimuone kawaya-ini uguo andu tangihutia nginya mwana ucio mwana agikua agikua ri na uguo agithikwo tugiikara ni ngiikara kuria njera kaitu gaka gakuru ri nako gakihika nigiwa tondikie no ndu ungi na ndingihota kwiruta haha nyinuke ri tondu ngwika njikare riu mwitu uyu murwaru ri uyu niwe tageire nda na ndanyuire njohi agitigwo uguo riu ari mwega uyu ngukwiraga uhoro wake no ndaikikara kuria njera ni ambirie kunywa njohi na akinywa njohi riu piu iria aranywa nginya umuthi uyu na ni murwaru kiongo uria kingi riu warikia miaka 6 ni ukurikia njera ni na ngiinuka ukiinuka ndainuka ni ngucokerera ki kwendia cang'aa riu ndi kwendia bangi ugithi na mbere na kwendia cang'aa ni ngwendia cang'aa riu ndi no ndungi na Islamu ri uti biashara ingi ikoragwo ku basha no wendie bangi wendie cang'aa wike maundu mangi ngeria mieri 6 ndendia mieri 6 muthenya umwe ngikira ngiuga nyamu ici nditio ciranduirie njera na ndacokerera na kaitu gaka gakwithia mwana ri ngiuma ri ndakora kena ndenge no kagia ndenge ngiuga ngai gucoka njera ningi mwana uyu aciare mwana akue ngioya indo ciothe ngicitena ngitigana hau na ngitiga no ndatiga ri no ndĩreciria ũhoro wayo ngona rĩu ri ndingĩũkire customer na nyue kĩndũ na nyone mũtu no ndikũmĩendia na njĩra njega ya kwaga kwendia nyamũ ĩno nĩ atia no nyumire gũkũ gĩcagi kĩrĩkũ kĩu warĩ no nyumire gũkũ ũndũ ũngĩ na ũguo kairĩtu gakĩgĩire mwana na nĩ ngĩmera rĩu niĩ ndathiĩ wĩra wa nyũmba ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba kũndũ gwĩtagwo Nyaribũ yandikwo ni mutumia tutu riu no andikwo wira wa nyumba riu ndatigana na wira uria riu ndakwihe uhoro wa 2016 tondu umire njera 2015 ngiruta wira na kuma mweri wa 6 nginya December no ndakinukaga ni undu wa ciana ici we ukiendia njohi ri wendagiria oro guku nyumba ino ndakomborire ciana ciaku itigũgĩkoma nacio na no guo gwagithire gwathiaga atia bathia riu customer the mutiayuka kunywa njohi the matiayuka kunywa njohi thitoma akiona tũirĩtu o tũrĩa manyonaga hĩndĩ ya mami witũ riu no mayo wĩkoma nao ni urona we magĩkoma nao ndũngĩona no ũrĩa mekwĩbanga nĩ mekwĩbanga riu niĩ ndagĩthire Nyaribũ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba ngiruta kuma mweri wa 6 nginya December no ndirayuka o wiki kumarehera kindu tondu mutumia ucio ari murata wakwa ni ayaga nginya mitu nginya ki ngamarehera ngamwenya ikara yoko ngikiruta wira ngicoka ngithamira ngitiga wira December 2017 ngithamira na Rumoro
ndacokanĩria tũbeca na ciana iria no ndĩrarora ngĩthiĩ ngĩgũraga trolley ngĩambia kwendia thambutha na rumoro ngĩendia thambutha na no ndĩrarora ciana ciakwa ũguo ndio hau na rumoro rĩ 2017 rĩ nĩ ndohegire ngĩmenya ũhoro wa iratũ cia mtumba ũrĩa andũ maragia na nĩ ngĩmenyera hau kũmenya kwagia atĩa tondũ kwendia okay na kũrĩa ciumaga he ũrĩa ciendagio na kũrĩa cigĩragwo rĩu nĩ ndakĩendirie trolley yakwa ngiuga nĩ hĩire nĩ mwaki mũno reke njenjie ngĩambia kwendia iratũ no rĩu ndikwendia na rumoro rĩu nĩ ndathama tondũ nyũmba no wayo gũkombora ndathi taũni nene Nyanyuki rĩu ngĩendia iratũ 2017 ngĩendia biũ na no ndĩrarera ciana ciakwa o wega maũndũ mothe no ndĩramekĩra ngĩendia iratũ ndagĩire mũthuri mũthee wa rika rĩakwa ngiuga rĩu rĩ nĩ ũkũgĩa mũndũ kũndirithio wa mũruta kũ ndamuruta rĩrĩ marori-inĩ ma mũthanga kũu Nyanyuki nĩ egũkwenda nĩ okaga kũgũra kĩratũ Sunday no ti kĩratũ abatiĩ mũno nĩwe nĩ niĩ ikiuga rĩu rĩ nani rĩ ndĩmwĩtĩkĩre mũthuri tondũ kwĩ rĩmwe bataraga kũhũrĩrwo mũcumarĩ harĩa ndirahota nĩ ndĩrenda gwĩkĩrwo na ndirahota reke tũikare na mũthuri ũrĩkũ ngĩmũruta kũrĩa ikaraga kũndũ kwaingagĩra maĩ nyũmba ya mabati ngĩmwĩra ũka tũikarage we ndarĩ na mũtumia mũthuri ũyũ arĩ na mũtumia magatigana kana mũtumia wao arĩ kwao no nĩ ndiũĩ arakwĩra ndarĩ na nĩ mũthuri wa rika rĩakwa nĩ twagĩikarire wega ngĩmũ-introduce iratũ ngĩmuonia iratũ ciendagio kũrĩa cigĩragwo rĩu tũkũruta wĩra wa ira ndathondeka mũthuri athakara hunyu ũrĩa arĩ naguo wathira twaikara tũrĩ o hau rĩ 2023 rĩ tũtikĩona mũthuri wakwa na no tũrutaga wĩra rĩu nĩ mwambie gũikarania nake ta mũthuri na mũtumia ndamuruta kũrĩa kũru ũgĩikare gũkũ tondũ ndirakĩhota kũrĩha nyũmba ndikĩrĩ wĩra na hakĩrĩa twa twega o hau ngamũrugĩra na kĩ rĩu kwĩ 2023 rĩ nĩ ndarwarire ũrĩa mũndũ aiguaga ngĩigua nĩ ndĩranunga magũrũ makanunga ta mũthuri ũrĩa manungaga magũrũ rĩu kwĩ andũ manungaga magũrũ ngĩrigwo magũrũ ndanunga atĩa ndanunga magũrũ na ndikĩrĩ mũndũrũme arũme nĩo manungaga magũrũ ti othe no nĩ kũrĩ manungaga ta arĩa mekagĩra gambuti mũno magĩthita mũgũnda rĩ nĩ ũndũ wa gũthithina rĩ acio nĩ manungaga ngĩtwara magũrũ thibitarĩ ngĩthondekwo na ngĩhona na rĩu matikĩrĩ macoka biũ nĩ marwarire mũno matiga kũnunga no marwarire kaũndũ kangĩ karĩ ho ngĩikara ngĩrwara mahũha haha gũkũ ũndũ itakũigaga thĩ ndathiaga ũũ ngĩona reke thiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũtingĩthondeka mahũha maya ũtambĩte kũmenya status ciaku cihana atĩa na tondũ ndirenda ũguo ngĩamba kũinũka karĩ kĩ ũretigĩra ndiretigĩra kĩndũ na ndireciria ũndũ no harĩ ũigua ndirĩ na kĩmudi kĩu gĩa gwĩka ũndũ ngona ta ngũtee mathaa nĩmekũrĩa thiĩ thimwo njoke kwa ndagĩtarĩ nyinũke no ndabocirwo gũthimwo ndaikara ta wiki ĩmwe tondũ mahũha maya nĩ matũrĩkire mothe magĩcoka na mwena ũrĩkũ ngiuga rĩu nĩ ngũthimwo rĩu nĩ ngũkua na ngwambĩrĩria gũthimwo ndigũthiĩ kwa ndagĩtarĩ atĩ anjokirie rĩngĩ nĩke thiĩ ndĩmũthime ngĩthiĩ ngĩthimwo ngĩkora ndĩ HIV positive ũgĩkora HIV positive ngĩaga kwĩtĩkia ngĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩgĩũka positive na ngĩthiĩ ĩgĩũka positive nginya ndagĩtarĩ ũcio akĩnjiganĩra eko nĩ ũthimĩtwo kũu guothe ĩno ndĩhenanagia nĩ ũhoro wa ma nĩ ndakĩndũkire ngĩkĩria mũthuri tondũ niĩ ndatũraga ona njera rĩ ndũragathimagwo kwĩ andũ matũraga mathimagwo hĩndĩ ciothe na kuma ndauma njera rĩ we nĩwe mũndũrũme wakwa ndigĩte mũndũ ũngĩ hau gatagatĩ nĩkĩ gũtũma ũndwarie rĩu ndokarĩ na mathirĩ maingĩ mũno rĩu nĩ ũndũ wa kũmaka rĩ na nĩretigĩra ndikamũingate gũkũ rĩ ona gũtuĩka ndingĩakĩmũingatire rĩ
akijira ni ndarwarire na ndathura ukwe ndwaga ndio murwaru riu agikijiguithie hau no ni ndiraigua uraigua ni agukinyite kang'au riu ndaremo nginya ni kuma njaria ndaingira nyumba riu ndikaire nyumba yo miri yo itakuma tondu ndona ta andu aria mari haria nja ni marona ta ndi murwaru ugecia andu othe na hindi yo menya matamaka ngai kuma gukosa ona ngithi muberethi-ini uguo ndona mandora ri ukarigwo kai maramenya no uramerire ona biu ni maramenya tondu riu ni njenjetie nginya mwe na ndari muru muno ni stress ngwira ciana ici atia ndithia kliniki atia ndikono ni andu riu ndambire gwiciria ndathi kliniki ri nderwo ndu ngarega ndiro nyambirie ndawa ngarega piu tondu na stress no kliniki oyo niyo yacokire kundeithia tondu ria ndathirie uguo muthenya umwe ngikora andu othe koguo ta Karanja tuiritu tuthaka ukora andu ta ithuĩ kũu ũgĩkora nĩ andu othe no niĩ na nĩguo thũkĩte kĩnengerwo ndawa kĩambia gũcituthũra rĩu twĩna mũthuri ũrĩa nake rĩu akĩruta ciake kũrĩa ahithaga we nĩ anyuaga nĩ anyuaga tũgĩikara no rĩu ndirĩ mũkenu na ndamũmena no tũgũikara oro ũguo tũgĩikara no twendia iratũ ona kũu iratũ-inĩ ndĩrona ta maramenya ndĩ mũrwaru rĩmwe ngathiĩ ndigũthiĩ nginya ngĩũka ngĩtĩkĩra no ndetĩkĩrie through clinic ũrĩa ũrathiĩ ona wathiĩ wona mũndũ ta niĩ aikarĩte hau ũgetĩkĩra korwo ũyũ enaguo nĩ niĩ na nĩguo arĩ mũthaka ũyũ ngĩtĩkĩra ũguo tũgĩthiĩ na mbere na maica na mũtũrĩre na mũthuri ũcio wakwa 2025 last year rĩ nĩ ndagũrire nduthi nĩ ndamĩgĩrire o Naikuru nduthi na ndiarĩ njerũ yarĩ ngũrũ no yarĩ njega tondekaga mathabu ndatua gũthiĩ thoko rĩ mbeca iria ndĩrahũthĩra rĩ ndĩrahũthĩra 600 no nduthi ĩno rĩ ĩkũndwara na matatũ gũthira gũco na ĩkũnjigĩra mũrigo wakwa o nyũmba na ndigũtinda ngĩrĩha store tondũ nyũmba yakwa nĩ nene kũu nĩ wahũthia mbeca na mũirĩtu ũyũ wakwa rĩ tondũ kwendĩ ndamũtwarire thibitarĩ thaa 9 koguo nduthi ĩno ĩrĩ haha nĩ ĩkũndeithia harĩa kũrwarĩra nĩ ũkũhota kũmĩtwara aca ndiragĩtwarwo nĩ mũthuri ũyũ wakwa rĩu ndakĩrĩire kĩgĩe hinya mwega biũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngũre nduthi mweri wa gatano ona marũa macio marĩ haha thimũ-inĩ ngĩrĩha yarĩ ngũrũ ngĩrĩha 30 ngĩtigwo na thirĩ wa 10,000 tũkĩrĩkanĩra na mũndũ ũcio wanyendeirie rĩ ngakiria mweri wa 8 tondũ ndamĩgũra wa gatano ngakiria kana ahe mĩeri igana 2 twagĩikarire ngĩũka kliniki tondũ nĩ kliniki yakwa ndũraga thiaga Nyĩrĩ tondũ ndikwenda stigma cia harĩa ndĩ thiaga o Nyĩrĩ ndiarĩtiga mũthuri agĩthiĩ na mbere na wĩra na nyũmba no ngũkĩmũingata tondũ ndathiĩ kliniki ndoka mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ngĩkora nĩarendirie TV yakwa o mũthuri ũyũ wakwa ũyũ twĩkaraga nake endia nĩkĩ endia nĩ rĩrĩ nduthi nĩ yathũkia kanyamũ atĩ athondeki tondũ auma na mbeca ngĩkĩmwĩra kama ngĩkĩnjetereire nĩ no kũhinga ndahingire na nja ngĩthiĩ borithi no ndaiguire ũũ tondũ TV ĩyo ndamĩgũrĩte ndaigithĩtie mĩeri mĩingĩ mũno ũgĩkamĩgũra gĩkamĩgũra nĩ amĩendia ũgĩthiĩ borithi ngĩũria landlord ũcio wakwa haha nĩ harĩ borithi hakuhĩ tondũ naga ndathi kũrĩa kũraihu ndakũra landlord akĩnjĩra haha rĩ hena ka borithi karĩ haha ka post thiĩ ho ngĩguthũka o hau na ngiũka na thigari na akĩnyitwo nĩguo arute TV anyitwo akĩng'ang'ana akiuga hĩhĩtithia anga nĩarendirie anga ikaga thikũ 3 akiuga TV nĩ agũco na tondũ mũndũ atwarwo post ĩyo we nĩwe ũmũtwaragĩra irio rĩ no ũramũtwarĩra irio ngakiuga niĩ nĩ ndĩmũnyitithĩtie njoke ndĩmũtwaragĩre irio nĩ niĩ ahĩtĩirie njoke ndĩmũtwaragĩre irio hau tũkĩandĩka nĩ tũkĩiguithania akiuga nĩ akũrĩha TV ngiuga arekere rĩrĩa wĩcoko nyũmba ĩrĩa
na tutie na oru tonto aria nginya ku borithi Moima borithi oramunyithitie mwacoka gwaku nyumba tugucoka ku tondu nya kugura TV no ndamutwara ni ndwa TV muno atumie ndimutware ta tondu ta rucio kindu kingi ndakaneke uguo ringi ndakaneke uguo ringi githe mundu uria bado ariona mathiri no ndaranyonia ni turathie wira wega tugaikara wega tugaikara mweri ugithira mweri wa kanana mwico ri mwitu akirwara ringi mwitu waku ni ku ararora guku muramutwa thibitari ya hana tararwara kiongo kaundu nya akandege na karia ngona riu ri ona buti no nguingatwo ni kaba tugoka kireku thibitari tuthondekerwo ku tuhithi thibitari na muiritu na ni haraihu thibitari na muthuri agwire kabagi tondu ni arehe thina na ni mundu wina hinya nginya kungira riu na ni ndoya kamutinga mumakia twikija thibitari nona muthuri uyu ndagike muhutia tondu ni muiritu na ti weithe ngagitikia noguo tugakinya thibitari muthuri akinjira tuika tukirora iri kwa mentori no nginya rucio thaa 2 na hindo ni thaa 10 rathi cio tuku twetere kwa mento atwarwo ku na ni ngiwa mugitu ndigucokia nyumba atiga guthi kunegena ni tu ne utumaginya tuingatwo na tikwenda gwake ni kurwara kaba gukire ndiha aha muthuri ri tori agicokire ngitua no kwathi na kuu kana icoka muci kukehuro gakamwira thaa 2 iki kwa bahati ri muyitu akwa ina gathimu kanini ndamugurire kari onyondo ni aigite uwe ni athie na bagi yakwa ina indo ciakwa ciothe nginya thimu nginya ki no ndiratwa ni guthia thie wetu na uria mundu akinya na hau uguo me agacoka umanie na kuriha na mbeca iria ndarihaga muiritu uyu cia twathi kwendia iratu ngamuhe kindu tondu ndacoke na guku tauni icio nicio twarihie thibita tukiuga tondu tukimukara muci atire thi yuka nyumba ri iratu ndagurite cia kwendia Christmas bagi cia cukuru stoko ndagurite yothe gutire nginya nduthi nginya thimu yakwa na kibande ciothe gutire ni athie icio thoko hii agithire thoko tondu agithia na nduthi no kwari thoko ni auka hwai mundu ndamwetera ndamwaga ndahura thimu yakwa ndaroya riu ni guikara gwika atia maneiba nyina maiko wone mwoni yakiuma ni umire na indo yathie wira uria athiaga nginya umuthi uyu ni athie ndimwethete ngamwetha etagwo atia Peter Maina wa Ngai athire ri mweri wa katana mwico last year na agithine ndo ciaku ciothe atigire o maratathi matungithi nawe thaa ici kuu nyanyuki tuhingure tumakore hau maria ndekagira iratu na bagi iratu ciaku ciothe ni athie nacio wira wakwa wothe ni akuire agikua wira wakwa wothe agikua nduthi agithi na thimu yakwa agithi na kibande ndikingi ndoire gitigwo atia riu ni nditwo ni thina mundu umenyerete wira wambe umenye ndire mundu kuragwo njetereire aume na hau andehere kindu nona ciana kuria ndaicirereire oria ndarerirwo ciana ici ni cia njohi imwe ni ndwaru no ngingieterera tiga moko maya makwa ri ingiruta kindu kiumite ku wira wakwa ni akuire mundu ndathambitie agathira mundu ndaheaga irio kiria arenda kuria mundu wangora na wira wakwa niwe uramuigite gwaku ngimuruta nyumba ingagira mai ona ndu matire mwiki wega nyumba ingagira mai ugu kuria komaga thi acoka akurehera murimu acoka andehera murimu ndawitikira noguo tondu ndakinya handu ndakinya no nginya witikire no nginya no riu ri ndiriaga kene waikua wira wakwa ni ndiranyua ndawa ni windi na mwana murwaru ufataraga ndawa o mwisho wa mweri na cindano tikavona ngiakitigire kindu kimwe nyumba yakwa ni hinge thaa ici nyanyuki ona tungithi nawe ta riu ni hinge nguo ici oye ndokite nacio ndire kindu kingi na ndire wira na ndire atia nduikite muhoi mundu atwaga na wira wake
Tondu wira ucio urahingurite no mbeca ta cigana? Wira ucio ni rutete miaka 9 kuma ria ndaugire ndigũikara gũkũ ndathie ndi ndacoka na thutha ndi ndacoka na thutha ndurite nyendetie iratu kuma harĩa ndambĩrĩirie ona ndaga kuona mbeca nyingĩ rĩ ndirahoyaga mũndũ kĩndũ ndiraga kũrĩha nyũmba ndiraga gĩa kũrĩa nĩwanyita ndiraga kĩndũ ingĩteithia ciana ciakwa nakĩo rĩu nĩ wakua wĩra ũcio wandiga atĩa rĩu toni iratu cia mbeca cigana ũguo 100 rĩa twendi hamwe na bagi akwire 100 rĩa twendi bagi ndagũrĩte stock cia kwendia December na January mabagi ma cukuru na iratu ciothe nginya stock yari ya tene mũno ciothe ikua na nduthi na reke nguo niĩ no wone nginya marũa ona tia kunyonia nĩ ũkunyonia ndiona nduthi nĩ yathire nayo nĩ yathire nayo ndimwethete ndiranogire kumwetha January njoge ndikumwetha rĩngĩ rĩ mwanĩrĩre harĩa mwĩrĩ oke thiĩte nginya kwao mũciĩ rĩu niĩ ndatigirwo ũguo ta mũndũ ũtarĩ wakwa na kĩndũ gĩake mũndũ ũrerutagĩra wĩra watara kũrĩa nderutire njeherere Chang'aa na bagi atĩ nĩkuo ndĩ thaa ici nĩkuo ndĩ na ndahotete kwĩruta kũndũ kũrĩ rĩu ũrendia Chang'aa aca ndirendia kairĩtu gaka gakwa rĩ rĩrĩa ĩrakomboreire nyũmba kũu rĩrĩa gatarĩ karwaru na rĩu twaikaraga nako Nanyuki rĩu agĩthũkana rĩ ndenda gũgĩcoka nyũmba ndamũkomboreire nyũmba ĩyo na rĩu ndĩna mĩeri itakuhĩte 3 ndimirĩhĩte na nyũmba ĩyo nĩyo ndĩraikara mũirĩtu arakoma harĩa ũrĩrĩ na niĩ ngakoma haha gatĩ-inĩ ũnjĩre ũguo nĩ atĩa mwana arakoma harĩa na niĩ ngakoma haha ndamenya nĩ nderutire kũu gĩcagi kĩu na magũrũ mana Ngai akĩndathima ngĩthiĩ ngĩiga wĩra ũngĩ anjokirie kũ ndanjĩra kũu nĩ kũ nyũmba yakwa nĩ hinge thaa ici ndĩnathire kuma mweri wa 9 ndirĩhĩte nginya thaa ici icio nĩ 12,000 ndirĩ wĩra ndirĩ handũ nyonaga ciringi harĩ mũndũ wanjũririe wagaga gũthiĩ kĩbarũa cia kũrĩma nĩkĩ reke ndĩmwĩrĩre haha niĩ njiarĩirwo Slamu-inĩ ndirĩ ndona mũgũnda na maitho atĩ tũgathiĩ gũkũ nĩ mũgũnda gwitũ aca nĩ ũhoro wa mũgũnda ndiũĩ njũĩ biacara na nĩyo rĩu yathire rĩu ngĩenda gũteithia atĩa niĩ ngĩenda tu mũndũ ngĩringwo nĩ tha anjokerie wĩra ona korwo no kawĩra kanini tondũ nĩ njĩtĩkĩtie kũruta wĩra na moko maya na maya nomo mangĩndeithia nĩ ndirĩ mũndũ ũngĩndeithia tiga wĩra tu njokerio kawĩra kau na ndĩhĩrwo nyũmba tuhe namba yaku harĩa 0794 60 64 90 marĩtwa maku nĩ Mariam Ali marĩa makuma hau rĩu rĩ hena ũndũ tatwĩrĩte nĩ wagire kũnjũria ciũria ndakũnjũria wacoka gũtiga gũtuĩka mũithĩramu rĩ niĩ kĩũria gĩakwa kĩa mũico kũrĩ we titene nĩ ta mwaka no tina ũru tondũ kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩkuo ngũrĩire kuo njiarĩire ciana no ũrĩa mũndũ aigua ngoro yake rĩu ndĩrenda ũndũ ũcio ndĩrenda ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ũcenjetie so thank you very much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na twĩna matĩ maũndũ nĩ mekwagĩra na tũhoya Ngai atĩ nowe ũgĩtũmana na mĩrango nĩ kũhingũka na gwĩtĩkĩra gũka haha nĩgetha ũganĩre rũgano rwitũ na gũkũ rĩ thank you very much nĩ twakena na wandũ wendi mwega rĩ Ngai aromaonia njĩra yaku noguo thank you very much nĩ twacokia ngatho na nĩ ndakena asante sana thank you ciotagwo Mariam Ali nĩ wakigua rũgano rwake atĩ nĩma no andũ aingĩ mũrameka woe mũndũ ũmũthambie ũmũcokanĩrie acoke mũthenya ũmwe nĩwe ũgagũthambia thaa ici ndirĩ wĩra ndukite muhoi ndukite hopeless na useless mundu atuaga wĩra-inĩ wake Ngai arĩ o kuo atĩ na mwana wakwa thaa ici nĩ mũrwaru na ndirĩ nginya mbeca cia kũmũtwara cindano ndirĩ mbeca cia kũgũra na ndawa icio nĩ cia mweri o mweri ndirĩ na ũteithio na ũrĩkũ let's hope for the best noguo thank you very much
Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much.